ona jirani cioka after that ekaramwira ngaria ule mtu na wabia ndo yule andu matiramuona no kana gakone karona. Family mwena wa Gashura kaunti ya Naikuru kuhoya uteithio wa hoi Ngai thutha wa mundu matarona gukorwo agicina indo mucini wao gukirikana no mwana tu ukoretwo akimuona. Arigitani 19 na aruti a wira 22 nio manyitetwo ni homa ya COVID-19 thibitari-ini wa Pumwani guku atumia 3 makinyitwo ni murimu uyu oro thibitari-ini ino. This brings our total caseload to 10,791. Ado magana mana ma 97 nio monekanite na homa ya COVID-19 rungu rwa mathaa 28 beno ario nene muno kwandikithio muthenya umwe. Macio ni mamwe ma maria tukuhariirie riboti nginyaniru nicio ici tuyotamburukiria njitagwo Nungari wa Kamau tugikire na Wanjiko wa Njuguna no utanathie na mbere gicunjini giki ntukenagagiriria ndai twitikirie tukunengererie nigetho githie na mbere ututumira macokio maku na ndai itu ni weno gwata ndai muroreri wa Kameme TV yabataga na ndiumaga hariere ni kigiki yabataga na ndiumaga hariere 21182 ni kurego mwena wa ndumiriri nguhi mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na wagithie Twitter turio kuone @Kameme TV Kenya tokoro twikimurika nja yaku ni ndai huthu muno makiria yabataga na ndiumaga hariere nikigiki tutumire anja yaku tokoro twikimimurika twigithie na mbere na muroreri wa Kameme TV tukiambia na riboti ya kumakania kaunti ya Naikuru ni ati nigututhukite kimako mwena wa Gashura mwena Bahati kaunti ya Naikuru thutha wa nyumba gukorwo ikihiana gutironekana nurashina nyumba iyo. Kimako giki kiumanite na mwana wa ukuru wa miaka 11 ukorwo akiuga ni arona uri urashina nyumba ino ona gutweka aciari yake gutire kindu makoretwo makiona. Wang'ombe wa Maina na riboti ino makiria. Itura-ini ria Shalom Gashura gicigo mbunge kia Bahati kaunti ya Naikuru niko turacemania na family ya Simon Buthia. Family iria ihinda-ini riri igumirwo ni maundu mari kiriga thutha wa mwaki utoikaine kihumo kiaguo kumudia gitanda na mikondoro yao. Mbica cia maruru manene cia mwaki gitutunga thiini wa nyumba yao ya toro. Mwaki uria kuringana na Buthia uratuthukire mathaa-ini ma rucini mothe wa ira. Kaitu gakone karatengeria karanginyira karanjira baba mwaki woneka gwaku riri he mwaki uracina uriri waku na tutiatigite mwaki o wothe ugiakana kana kiri ndakinya guku ndiramaka muno nuko rati gitanda giakwa ni kiahia na dinamenya kuria mwaki wauma. Kuringana na Buthia tiri mwekana meri mwaki uyu uratuthukire mothe wa ira undu uria arauga uhahurite family yake na kumatigana kiuria kia niki kiraria kiria kingi na tulio haha uguo andu makihoyaga tondu mokire kwambia kuhoya tondu mamba mwaki no atuika wa kirikari ningi mwaki wa gatatu uracokire uroneka o matirithi-ini itu gitanda gitu mwaki wa gatatu ningi ucio naguo ningi turahoria ihenya muno na turarigwo miaki ino ingikorera umana nako. Iguru ria mwaki uyu Buthia arauga ni meriga gutharikirwo na mahiga mucii kwa mwena wa Nyandarua. Mwaki wa ira riu ukirehe kiriga makiria kia ndeto ino wa kugegania kuri family ino ni ati murio wao wa ukuru wa miaka 11 ni arona mutabania wa giko giki undu uria ari angi matarona. My first born son ndamainukitie ndikwa twika kwina uhoro wa covid ndamainukitie kuri suwe na ario kuu ni augire ni onire mundu wari mugunda kuri hwaini umwe na mundu ucio we ona mundu ucio ni gutengera tengeria gwita suwe no suwe yokari mwana wakwa akimwira susu hebu angalia ule mtu niko na kwambia amekaa pale suwe erwo guo ndonire mundu no mwanake kamwana gakwa ni karona mundu ucio no ona jirani cioka after that ni ekaramwira angalia ule mtu na wabia ndo yule andu matiramuona no kana gakwa ni karona. Undu ucio augaga ati ni arotaga na Ngai ri na haha ni aranyitithio kindu ta ibuku ria Ngai agatunywo moko-ini rigateo ri ni tungihoya ahoi Ngai matuteithiririe moke matucerere na nigetha tumenye kiria kirathie na mbere. Ni giko kigegetie nginyagia andu itura riri thutha wao kuyonera mwaki uyu giakana bakiuga ni undu matari mona miturire-ini yao. Higa maronekana tondu hari
mahinda urona ati higa riu ni riaikagio higa ni riaikio riga kugutha we ukire kwirorera niki kirathi na mbere wakora na mundu ainamireire haria ukaigwa na guthwo na rubao wakora gikara ni gakwira ati radio ni yoyo yarutwa mahiga na radio yateanio na kuja family no riu ikihoya uteithio wa mahoya ni mwaki utoekaine kihumo kiaguo family no riu igiikira na hu na makiria muno ikihoya uteithio wa mahoya niguo gutoria kinguki kiria kimagumeire ngiribotera Kameme TV kuma iturwa ria Gacura gicigo bunge kia Bahati kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Ripoti ya kumakania muno makeria kuma kaunti ya Naikuru tugicoka guku Nairobi andu 497 nio mari na murimu uyu wa COVID-19 guku muingi ukiorio wihuge kuona murimu uyu wa corona uri na dariri ngejeru irirahutia ikoretwo ikihutia higo thakame odumwe na ngoro turia turataririo ni Wanjiru wa Furu. Ndumiriri-ini ya thirikari kwitukira ministry ya ugima wa mwiri 117 arwaru 497 ni monekanite na murimu wa COVID-19 namba ino ari onene muno kwandikithio ihinda-ini ria mathaa 24 namba ya arwaru guku bururi-ini ikirugamira arwaru 10,791 guku arwaru 5 magikua kumana na COVID-19 namba ya arwaru aria makwite kumana na murimu uyu ikirugamira arwaru 202 480 are Kenyans, while 17 are foreigners. 318 are male and 179 are female. The youngest is a 2-year-old child, while the oldest is 89. Kaunti ya Nairobi ni thite na mbere na guthinikiririo kona-ini ni murimu wa COVID-19 iria rina arwaru 5,992. Mutafariri wa mihango ministry ni ugima wa mwiri Mwangangi agiikia ritana kuri ikaria kaunti ino kuigiririka makiria niguo kuhitana na murimu uyu kaunti-ini ino. And in the last 3 days alone, Nairobi has registered 518 cases, and this indeed is a worrying trend. And something must be done. It is important that the residents of Nairobi are alert and are able to act very quickly in terms of adhering to the containment measures. Mwangangi ni ahithuritie uritu uria ukoretwo ho hari kurigita arwaru aria maranyitwo ni murimu wa COVID-19 na mari na mirimu ingi, akiuga murimu uyu ni wonanitie gukorwo na dariri ingi iria cirahutia ngoro, higo, undu umwe na thakame mwiri-ini. New evidence is emerging from across the world that this disease is actually a systemic disease. A disease that has effects on your heart, a disease that has effects on your kidneys, a disease that has effects when it comes to the clotting of your blood and the coagulation of your blood. And so you can imagine in terms of critical ill patients, we're seeing a mixed picture. Because of these underlying conditions, you find that these patients end up with multiple organ problems leading to what we call multiple organ failure. So when the lungs begin to fail in sympathy, the kidneys also slow down, the heart slows down, and you require to support all these organs. Kenya ni makoretwo makiamuka na guthutukania arwaru wa murimu wa COVID-19 ona thengia ya amwe gukorwo makiona murimu uyu undu uyu ugicungiriria aingi ao gwithema muingi. We've seen people taking pictures, recording videos of ambulances and vehicles ferrying patients. We've received several social media forwards of people, depicting COVID-19 as a cause of different events in the community. And worse still, we've seen people even sharing pictures and videos of COVID-19 patients. And this has ended up leading to profiling of the infected people. And it's important that we know that this is highly unacceptable. We need to remember that coronavirus is a disease, and getting this disease is not a crime. Andu 70 nio marekereirio kuma mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini riri ukui wa ndege utanyitwo ugacokereria muthenya wa rucio. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa ni Wanjiru wa Furu. Na waikari akawa sukari marokire kumomora nyumba imwe ya mundu kiumbe ria koretwo igiakwo thitĩnji-inĩ imwe mwena ucio guku makiuga mwene kambuni ino ni hahamite mugunda ucio kuringana na muingi mugunda uyu ni wa muingi noguo ndubatie gwakwo kindu giothe na muno makiria gia mundu kiumbe. Mwirore wa Kang'ara na riboti ino makiria. Aikari a kahawa sukari gicigo-inĩ kia ubunge kia Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu
meyumĩririe kanini na kanene guthararia waki wa manyũmba ũrĩa ũratwarithio na mbere thitĩnji-inĩ yao, magĩkũa nĩ njama ya kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kuhahama gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Hatuna shade. Mahala ambapo pengine sasa tulikuwa ndio tumaini letu kubebea ni hapa sasa ambapo already pamechukuliwa. Umomori ũyũ ũtabanirio nyitanĩri-inĩ na maabithaa kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu, aikari makĩrũ makĩni na kuga matingĩtĩkĩra mũgũnda ũyũ wĩgwatĩrwo na njĩra cia ngungo, amu thitĩnji ĩno nĩyo ĩtũmaga kwa aingĩ ao kũnunge gĩtũngũrũ. Na tulikuwa hapa jana kwa sababu hili jambo ambalo linaendelea la ubomoaji wa parking, mahala ambapo tumekuwa tukitumia kusafirisha watu. Sisi tunajua kwamba hii ni shamba ya serikali na ndio serikali imeturudishia. Seneta wa Guthukio Isaac Mwaura ũrĩa wĩkinyirie mwena ũyũ nĩ arutĩire mũkana tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhiũhĩria na mĩgũnda ya mũingĩ, gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩke mĩtũkĩ kurekereria taito cia mĩgũnda ĩno nĩguo kuhotomia ciĩko ta ici. Unakuta hata nyumba nyingi watu hawana taito kwa sababu kuna watu ambao wametengeneza biashara ya kwamba lazima ukienda kubadilisha taito unawapatia pesa na kadhalika. Ningependa kukashifu na niseme kwamba lazima hii shamba ilindwe na hatutakubali kwamba iweze kuchukuliwa na watu binafsi. Ndũgamano ĩno rĩu ĩkĩonekana kuoya mwerekera mwerũ thutha wa ene kambuni ĩno ĩrĩa ĩrekwĩrwo kũhahama thitĩnji ĩno kwĩyumĩria na gũkinyĩrĩria mena maratathi ma kuonania gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda nĩ kĩao na koguo mena kĩhoto gĩa gwaka kuo. That's my dad's hard working money that bought the whole place. So we are not going anywhere and we are going to develop whether they want it or they don't. But if they have any documents showing that it belongs to them, then they can bring it or go to court. Thitĩnji ĩno ĩitĩna inini tu kuma barabara-inĩ nene ya Thika Superhighway na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ aingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrirũkia rĩera rĩa wonjoria na gũteithĩrĩria ahũri biacara aingĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thutha wa riboti ĩyo twĩtĩkĩrie twĩkorwo tũgĩikĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, we'll take nothing for granted and always remember to taste the simple joys. Coca-Cola, taste the simple joys. Nĩwĩriragĩria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na rĩja mtoto wangu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Rĩu Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ nĩrakũrehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shasha. Mtaani manzena kuambia ni kitanzi. La. Ni o mũthenya wa kiumia nginya mũthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia ũtukũ. Unaona? Lazima tuweze kukutengeneza kidogo. Hapa kuna kamodha fulani, kamodha kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya. Wanakuambia watakuunda kitu gani? Naguo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciehanda thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Bas. Na rĩu thenema ici ũrĩrehagĩrwo nĩ the one and only DJ Junior the Hindi. Kameme TV tukunengagĩrĩria mwago ũrĩa ũroima riko. Mwĩrani wa Kameme
tugagukenia tugaguthekia na tugakuhigia baranginyo wire muthuri waku nie njikite kaundu kana o muthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3 nyihia hwai na muthekie Ngei naguo muthenya wa Sunday agakurehera Kiengei live tafarira ya mathekania mikwekwe ona gukura na tarada ni Kameme TV tugikunengereria mwago mama Kiengei live. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria ikerekani ria keri ni mohoro maitu ma matura-ini tutanathie na mbere twikuririkanie ndai itu ya muthenya wa umuthi na ni weno gwata ndai muroreri gwa Kameme TV ya bataga na diumaga hariere ni kege ya bataga na diumaga hariere thina bena gutwariria kugerera nenda citu cia kiri untokorwo twikimurika anja yaku twikirekereria mohoro maitu ma matura-ini no kwa hinda riri reke tuthie na mbere mihango yo kuimwena wa Nyahururu thini wa kaunti ya Laikipia ni thararire ni wagi wa maguta mwena ucio na aria mekuonaga maguta mau mekumuonaga thutha wa muhatikano munene undu ni ucungireirie hathara nene na muno makiria kuri ngari cio kui toria mwandiki witu Francis Mwangi wa wira aratutariria kuma kaunti iyo gwatinda muhatikano munene kinyuiro-ini giki kia maguta guku tauni-ini ya Nyahururu o mundu akiginyana niguo ekirirwo itata ria beturo ndeto iria itakenetie aruti wira ruhonge-ini ruru rwa ukui atwarithia ya nduthi maugite matongiro ni undu matakurongoreirie kiroko kia umuthi thutha wa guthie inyuiro-ini itiganite cia maguta na gukora gutire maguta na thutha ucio maitika gubanga raini kinyuiro-ini giki muruci-ini ruru kiria njemani nakio ni horo wa kwaga maguta na maguta maya turarigwo ni ate tondu tauni ino ya Nyahururu ina station nyingi no imwe twoka guteithikira na nikio murona tururuganite guku Daisi riu ni turang'ang'anira hato nduthi yathie ona ya ng'aria ri nduriona mundu wa gukua no umeigire nyumba thina uyu ri uranjiriirie mahinda maira turageria guthiuruka urakinya betro-ini no kaigua gutire maguta ugakinya ni wingi ukaigua gutire maguta turarigwo atiri na imani turakienda kuruta wira na hindi iyo ri wina customer ni wekira customer ringi arenda guthie karau wathie kinyuri-ini kia maguta ri gutire maguta ukauma betro ino ugathie ni wingi gutire maguta customer ri ukarigwo kana ni kumuiga thi kana ni kuheana kumuheana onao amwe ya matereba ngari matongoretwo ni Maiko Macharia magukite na iboyo guku thutha wa ngari ciao guthira maguta kuraihu na tauni ngari yako ona ethirire maguta na guku githaka-ini nikuo ndimitigire ona ngirwa giki ni ukua ni gibuyu tondu riu riria maguta maragire ira ri twandeae na tu ndathira koma na guku tondu bara nacio no thina ri marathira kuringana na amwe ya aria mendagia maguta guku ni macakaite thina uyu na njira nene makiuga riu ni ubati gukorwo kirorwo kuona ndeto ino ni icungireirie okurwo ni makiri ma mbeca maguta mamagithwa atuika ati ni makinya ni magoro rimwe tikuga ati maragire ro rimwe undu thirikari taramenya uguo no twende tumenyererwo horo-ini ucio tondu ithuĩ twina guku thi ni ithuĩ tuhinyirikaga no riu mena kuria iguru ri mundu ni aramenya ngari yake ni kurigana thina wa maguta ugakora we ngari yake ii maguta full tank ithuĩ wira uria turutaga ri ni ugakua customer agagwikira maguta ma 200 ukamutwara he uramutwara ugatigwo na 200 muhuko thogora ni wa 89 na no uria urariho mbere no aingi ni kuhitha mahithite o ni maratanya ni mekuongererwo na kumana na thina uyu anyitite mia ya ruhonge ruru rwa ukui marenda ndeto ino ya kwaga maguta ikorwo ikirorwo niguo kumaninira mitangiko ya gwetha maguta no tungihoya undu wa mbere thirikari ko no igerie muno itwethere kuria maguta macio maikorwo maigitwo station icingi citwikirirwo tutige kugiginyanira handu hamwe uyu niguo muhatikano uria watinda guku inyuiro-ini cia maguta guku Nyahururu riu atwarithia handu thi hamwe na ngari makihoya na rikorwo thirikari yaigirira niguo thina uyu ukorwo ukininwo handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Francis Mwangi wa wira
Thegio muno makiria Francis Mwangi wa wira na tugithie na mbere ni ati kiganda kimwe yothondeki wa makadamia mwena thini wa kaunti ya Murang'a nigithiete na mbere kuhura atumia njeki na njira ya kumandika mawira. Ndeto nekenerirwo na njira nene ni atumia kuma kaunti ya Murang'a guku makiuga matukorwo makiohania na maundu maria matagiriire kuona riu mari mawira. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Durumeni twira twerekeria nginyagia kiganda-ini kiu kiria kiri itũra-ini ria Kisioni mwena wa Kanyagia gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Thiini wa kiganda giki turatwarwo imwe kwa imwe kuma haria makadamia makonyoragirwo ni macini na thutha ucio tukerekerio kuria atumia ukuru wa gatagati-ini mararuta wira wa moko kuria turamakora mehotorete ta gaturu hindi ya mahanda. Haha naho ikinya gwa ikinya turacerio kuria makadamia mageragirio oro nginyagia gwikirwo magotoni-ini na wira uyu urarutwo no atumia. Wira wa gufokera kabuni-ini ta ici muno urutagwo ni arume no guku atumia nio maurutaga. Gutire undu witagio niguo andikwo wira tukuga ukorwo wi free choosing ukorwo wi freely na gutikoragwo na harassment kana discrimination thiini wa wira uyu. Atumia aria tuhotete kwaraniria na waria moimite miena ngurani kaunti-ini iyo matirahota kuhitha gikeno kiao ni undu wa mweke wa gibaru wa kiganda-ini giki makiuga kiganda giki ni kirumbuyagia mabataro na thengia ya uguo no maheagwo indo ingi ta tauro cia theru. Musara uria nyonaga kundu guku ni undeithagia ngarugamira family yakwa ndina twana na niturathoma ni hotete gwaka ni hotete guteithia aciari akwa ona kumarihira bill cia thibitari. Young women totaga guteithia family ni uronaga andu aingi thiini wa kiwanda giki makoragwo me single ladies na kaboni ino nituteithĩtie ta single ladies kuhota gukimahitaji ma family. Woka ni gukuruhanio mathako-ini matitigagwo na thutha amu ni maheagwo mathaa ma gwikiria undu uria ni gitumi kingi gitumite atumia ya kugathiriria kiganda giki na njira nene na oho aria mahetwo mweke wa utongoria ituru-ini itiganite ni magathiririe mweke uyu makiuga uyu ni mweke mwega wa guteithiriria atumia gwikuria amu matirathutukanio. Mutumia anyitekana no undu ucio wa hina ndegwibangite ri ni tumahe that provision ya kaheo padigire akaira ainuke athie ebange. Gukirio guo munini murugamiriri munene kabuni-ini ya Kakuzi Dagitari Wilson Odio oigite kiganda giki kiandikite gicunji kinene gia atumia kuona ni makoragwo mahimbirio theru na gikiro kia iguru. Utafiti imeonyesha ya kwamba wanawake katika umakinifu, katika kumakinika kwa kazi yao, ile kukua careful, wanawake wameonekana wako naye kwa hali ya juu. Na niguo guthaitira aruti wira kumana na mirimu na mogwati kuri na mitaratara eigitwo niguo kugitira aruti wira muno makiria ihinda-ini riri kuri na murimu wa COVID-19 kuria nyingi kuri na mieke ya nyumba citari na marihi iria cigunaga aria moimite kundu kuraya kuria maikaranagia na thayo na kuhota gukuruhana na andu a kuma nduriri itiganite wira-ini uyu. Pale ndani kazini tumefanya kitu inaitwa social distancing. Kila mfanyikazi amechorewa sehemu yake ya kufanyia kazi. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Thegio muno makiria Waithira wa Kihara, riboti njega muno makiria na ndaikiona twigithie na mbere wikungwira atumia wikorwo maikiheo mieke ya kwiyukiriria mwerekeri wa kugwitwo Muriuki no matarageita aikiuria makadamia mo magikinyio mwena uyu nigetha gitanuke maiganona. Tugithie na mbere ni ati mwerekera wa mutongoria wa bururi wa kuhingurwo kwa nyumba ciehoero ugubatie kwambiriria muthenya wa umuthi ona gutuika kundu gutiganite no mateta atongoria kidini ni makiuria motho maria maheanirwo ma kuhingurwo kwa nyumba ciehoero makorwo makiregerio. Muringi wa Ngure na riboti ino makiria. Watho wa mutongoria wa bururi kuhetukira kamiti ya mwanya wigi kuhingurwo kwa nyumba ciehoero wambiriria kurutithio wira umuthi, atongoria a dini no mathiete na mbere na kuria mawatho macio marorwo keri uria matagukorwo makihinyiriria gikundi o giothe kia andu. Maneno ya miaka hatukubaliani nayo. Ukiniangalia mimi niko na miaka 70, niko na nguvu, niko na stamina, ninaweza kwenda anywhere, niko na afya. Mimi ndio naongoza kanisa.
Akiaria umuthi mutungatiri wa kanitha wa Victorious Bishop Jackson Maina ni amenereirie makiria watho uria urarigiriria andu aria mahetoketie miaka 58 kwaga guthie nyumba-ini cia ihoero, akiuga namba nene ya atongoria makanitha-ini ni aria mahetoketie miaka iyo. Macamba-ini ri ni andu a miaka miingi makoragwo kanitha na andu a miaka miingi nio maturagia kanitha. Andu aya anini ri ni kurutwo marutagwo ni andu acio akuru. Ningi ni ngwenda kwariria andu othe a Kenya muhe andu aria akuru gitio. Ningi ni agithetie kene watho wa andu 100 gutungata, akiuga waya kugondereria arumiriri gwikinyia kanitha-ini, agicakaya ciiko cia uhaguku wa mitugo na wigeri ngero iria augite no kanitha ingihe andu mwihoko. Mangigoma atia ithaa rimwe ta njokeria kiuria kiu kuingira guikara thi kuina rwimbo na ni andu aingi na andu matiukaga mathaa mamwe ni mamenya matiikarire thi magiciria mitaratara iria yagiriire. Ni miario inyitetwo mbaru ni Pastor Lucinjeri uria uritie kweherio kwa mawatho maya. O ta uria andu mahetwo uhuru wa guthie thoko, o ta uria andu mahetwo tondu ni thia nginya na matatu ngona ni turaikara turi aingi, ona korwo ti social distance iria yagiriire thiini wa matatu, no ni turathie na nginya andu akuru thiini wa matatu. Koguo ingihoya atiriri, kanitha nayo ni njathiki niguo ingenda kuga, kanitha ni yathikite na ni tukuhingia uria murenda ta thirikari. Kuma umuthi makanitha maingi na nyumba ingi cia ihoero ni itanyitwo kwambika mihang'o ya kwihariria hari uhinguri thutha wa gukorwo ihingitwo kwa ihinda ria mieri 3, ona gutuika kuri nyumba imwe cia ihoero irarikitie mihariria cietereire biringi huho ya kuhingurwo. Muthenya wa ira, minista wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni aratugiririe na njira nene nyumba cia ihoero iria irathie na mbere na kuoya ihinda mehariririe-ini ma kuhingura. And I like what I'm seeing with our spiritual community. There are mosques and churches that are simply saying that we are not ready yet. Just hold on. That is what is called responsibility. Ona gukiri uguo kuri na kanitha cianirire kwaga kuhingura, makiuga ono meguthie na mbere na gutafania magongo na kugerera nenda nginyagia riria gukahingurwo kaimana. Kanitha ici ni hamwe na Sitam na Fem. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure. Thegi muno makiria Muringi wa Ngure ni undu wa riboti ona wikinyeria hau ni ukorwo twikimira mitambo-ini no tutanagithie. Reke ngurikanie ndai tu nigetha twikorwo twikiamukira macokio maku na tukikunengereria njaito ya muthenya wa umuthi yambataga na ndiumaga hariere ni kigiki. Gitwikorwo twikimurika macokio maku mwiroreri wa Kameme TV. Albert Borokerito aikiuga ajaniriwa. Mundu gwetwo Malaysia Zetesh aikiuga aja ni ndogo. Aya thegi muno makiria. Maina Francis Karish aikiuga aja ni ndogo. Mundu gwetwo Shishi aikiuga aja ni mai. Aya thegi muno makiria. Dennis Goge aikiuga aja ni ndogo. Ni ngatho muno makiria. Aya tuigire kuri oguo mwena wa 2-1-1-8 wa Ben kuma Marafa aikiuga aja no ngari ni Federa. Ni ngatho muno makiria. Chris Mushohi aikiuga aja ni Matuma Mbura. Haya waja kuma Nyeri aikiuga kuma kuri oguo mwena wa King'ong'o aja ni Ngoro. Beth kuma Nyandarua aikiuga aja ni Muti. Regi ndikimenya niki ndae yakwa ya ikirituha muthenya wa umuthi. Rege twikorwo twikiamukira nja yaku ya ndai itu. Ndikimenya niki umuthi twigithomera dirisha-ini yambataga na ndiumaga harieri. Aja ni ngathi ni ngatho muno wakire wakiandika ndogo rimwe ni kihurutagwo ona gikiambatagwo ikiona ni yagigithie miena uguo aja itu muthenya wa umuthi ni ngathi ni ngatho muno makiria. Ngamucokeria ngatho muno makiria. Njitagwo no ngari wa Kamau tumana wa Njiko wa Njogo na mathaina ma thaa 3 karikini urugaka.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention.